muno Gitonga wa Wambui nĩ thengi muno kuri ageni aitu muthenya wa umuthi tũkwa tukenda kurora horo wigie budget ya mwaka wa 2024 na 2025 ya githomo kia university kuona iyo niyo dereti itu ya muthenya wa umuthi nyambe ngumenyithie ati kwa ihinda ria miaka 5 mihituku githomo nikio gikoretwo giguthukirwo besha nyingi muno makiria na tukirora mwaka-ini uyu gutire na ngurani amuthiini wa mwaka uyu wa kigina githomo giakorwo gikigathikwo ciringi bilioni 656 turuma ithathatũ na tukirora kigina giothe kia budget ya mwaka wa 2024 na 2025 ukirigithania na mwaka muhituku wa 2023 na 2024 ni kuga ati githomo mwaka muhituku kiragathikirwo ciringi bilioni 689 turuma 4 uguo ni kuga atiriri ona thengia ukorwo ati mwaka uyu ni kiakorwo gikiheo besha iria nyingi muno makiria no giakorwo gikinyihirio na bilioni kana na bilioni 30 na 2 turuma 8 ne tuguhuke muno ucio ungi turore githomo kia university uria giakorwo gigitarie kana uria gigokorwo kiagairwo kigina mwaka-ini uyu urakorwo tukiingira HELB iria ni ngombo cia arutwo yakorwo ikigathikirwo bilioni 35 turuma 9 Woka ni TVET na TVET ekoragwo ari mathomo kana kothi cia mathomo cia rutwo iria thirikari ikoretwo igitwira na igekirira muno makiria ati rutwo makorwo magithomera kothi cia moko ni yagathikirwo ciringi bilioni 30 turuma 7 uguo ni kuga ati thirikari ni rongoreirie biu gutigira ati arutwo ni mathoma kothi cia moko ukirora uhoro wigie mubango wa ukuria wa TVET eno no TVET no uyu ni mubango wa ukuria wa TVET naguo wagathikirwo ciringi bilioni 2 turuma 3 netuthie bithi ya rutwo a university iraheirwo muigana wa ciringi bilioni 13 turuma 9 nayo bithi ya rutwo a TVET iraheo ciringi bilioni 7 turuma 7 ici ni cio ndari cia githomo kia university kia mwaka uyu wa kigina uyu turakorwo tukiingira wa 2024 na 2025 na riu twarikio kumenya ndari cito cia muthenya wa umuthi uguo ni kuga ni gukorwo ngikio mwaro kuri mundu gwitwo Gitonga wa Wambui nigetha nake akorwo agitwira ageni yake umuthi matuhariririe ki ndiona ni mwena uri ungi ndikirona mugeni turongoririe gukorwo tukirora na tukimurika muno makire githomo kia university Gitonga wa Wambui muno makiria wa karura wa nyutu ni watutariria o wega